Cukuru-inĩ wa Rwanyambo Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua meharĩria ma mĩhang'o ya mũcango wa thukuru ũcio mararĩ marĩku, itĩ iharĩirio na ona hema ikaharĩrio na ageni a gũtĩĩka makanjĩrĩria gwĩkinyia. Ona rwĩmbo rwa kũnyita ageni ũgeni rũkaharĩrio na magĩkinya ũguo rũkaringithio. Makaigua marĩ amũkĩre. Mĩhang'o ya ũngania wa mbeca cia gwaka thukuru ũcio ĩkanjĩrĩria ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, gavana wa kaunti ĩyo ya Nyandarua Francis Kimemia, seneta wa kaunti ĩyo Mwangi Gĩthiomi, seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. No mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi makahithũkĩra cukuru ũcio wa Rwanyambo na gwathana mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio orĩo, ĩkĩrĩkana ndĩrathingatithia mawatho ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Nĩ ndeto ĩrarakĩte atongoria aya makiuga marateithia thirikari gũkinyanĩria wĩra wa gwaka thukuru, makĩrigwo gĩtũmi kĩa maabitha a borithi mathararie mĩhang'o ya gĩkĩro ta kĩu. We are not happy for what has been done to us today, and particularly being people who are assisting this same government, both in the Senate and in the National Assembly. And not when we have invited His Excellency Kalonzo Musyoka and coming all the way to assist our children. There's nothing else that we wanted. Muthenya wa ira noguo ona mũcemanio wa kĩama gĩa TSP itũra-inĩ rĩa Chogoria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ũrathararirio nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. Mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Mwangi Kĩũnjũrĩ, rĩu atongoria matiganĩte magĩtetia mũtugo ũyũ wa maabitha a borithi wa kũharagania mĩcemanio. Waambie askari wawashe kusumbua mikutano ya vyama ambavyo vinaonekana vina compete na chama ingine inajulikana. Na tukiwa tunataka peace, lazima kila mtu, vile Bishop presiding alianza kusema, tuheshimiane kisiasa. If we are obeying the COVID protocols, why somebody should come there and tear gas us? We want a system where we are given equal right. We can assure you, yes, we shall continue meeting our people as long as we observe COVID laws. And if you want to lead by example also. Sisi tulipigwa tiangas hapo Meru Town. Wamepiga tiangas Mombasa. Sasa nani anavunja sheria? Nani analeta furugu? Hadwini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina.